cukuru nĩ ciahingwo holidays cihaha ũguo nĩ kuga atĩ ndĩronire twandĩkĩirwo is it 82 days 82 days. 82 days. Yes. So that goes to around 2 months and plus 2 weeks, or 2 months and 12 days. Ugo ni kugate the whole of November shana shemushe, the whole of December shana shemushe, January asharimwa complained ne guririka na directive ya rutirone Ministry of Health. Ministry of Health, well todone hodi daga, so it is my first thought. But Ministry of Education moge complain shana ni higuraga tene mono. So sasa si waka complain mkasikizwa na mkaongezewa masiku, so January dire with the first week after the holiday, so nikyo gereirwo wiki icio igire meri ino ere tugwikate na ciana mucii meguikara atia megukorwo makiperform ki megukorwo magika atia maundu macio nimo tukwenda kurora hwaini uria tukuhota guikara na ciana mucii nigetha tuciteithiririe haria tungihotana nigetha nginya activities iria cigimateithia tuhote gukorwo tukimarora. By the way, even being social is also health wise, koguo ni tugubatara kurora maundu macio. Our very own child psychologist Mr. Joseph Maina niwe wina ithui hwaini nigetha tuteithie kurora maundu macio hwaini. So karibu noro nawe to muhaka ithu tukorwo twikimenyi umuthe ni dereti tondu nginya eroreri no mutuhe ideas mutuire niki tungika. Churches karibuni sana ni njeta tha ici niguo twathia conference na mugatubangira maundu ma church activities tukakorwo tukimenya ati holiday ni kanitha wiki igiri koguo no nenyu no mutuhe ideas mutuire what more can we do na ciana citu. Rite of passage hakuhe so ni maundu maingi muno marathi na mbere ciana ici are they psychologically prepared and maundu maria mothe meho maibere. It is a lot. So karibu Maina. Thank you very much. Ndacokia ngatho ni undu wa mucio uyu wa Inoro TV na ngacokeria eroreri itu ngatho haria mundu aratwirorera na riu no metwiroragirwo nginya kuria diaspora othe ngamageithia ona ndambe no muragiika ciana no irahinga ciana hende ciathie mucii ri muciari tuga wira wa muciari ri ni kurera na koguo nao ciana no ciingaga macukuru no maikara na ciana na koguo ru tondu ciana njirahinga ri nikio njukinega tumenye atiriri tugwikara na ciatia tugwikatia na totira macokeria mwarimu ni mwarimu ni matumenye ni makoretwo merio makoretwo mena ciana ri makoretwo matunyitiriire kabisa na riu ni kahinda gaitu tutaciari twiyuria atiriri tondu ni moka ri ni meguthukira moko-ini maitu tondu mwarimu merio yothe ri mwana ndakoretwo ena mitugo itagiriire agukorwo ringi kurira moko-ini maitu wita muciari na umenye njugaga wira wa mbere wahirwo ni mwathani wikana kau ni gukarera na to gukarera tu ni gukarera na njira iria yagiriire gukonereria njira kio tuga rimwe ni njuga rimwe modeling nona uria onaga ukairorera uria mundu areka ukarumirira uguo njuga muciari ri tandu ru ni hindi ciana citu cia kwambi gwika modeling na iria twikaga so but the first thing iramakia ciari ni budget. First of all, niwe ciana ni ndii na he hindi watwirire haha ati na pediatrician is it Dr. John Washiro nutritionist agitwira ciana ita certain stage ni wifatara kuria muno so me stage area ni kukula watafute energy so aciari the first concern is budget but even though budget ni fatarete ukorwo ikindu kia mbere kiria kiratumakia Maina itu budget ni dingiona tugi consider budget muno kwa ya kuria ciana tondu mwana ucio no nginya riria kiria kidabata muno ri ni ari energy ne kumitwara ko ngeto ngitwara ni uguo zitue mwana oni ari energy no ri ekumitwara ko tondu tugi consider budget muno ri niguo ni tukuna ta responsibility cia nyingi muno na hemu ino ria atiriri kila mtu anakujaga na sahani yake but is it true nyona ni moka na mundu ndagathani yake mundu agathani gathani gake mundu ni okana gathani gake ru ungirora uguo ri gathani ke ho ri tondu tungiuga gathani gatire ho ri mundu kuga ni njugaga atiriri okowe uruga ngoja matu niko gathani ka ngoja matu muhe ngoja matu we uraruga mwere we uraruga mucere gathani karia o mwana enako kuringana haria urageikara no kiria kina bata muno ri njugaga ni kiria ru energy to ni akikira thiini wa mwiri ri ekumitwara atia kana ekumutwarithia atia tondu ni areire ngima ahuna na kwanja niria tukaga ya githii ina hinya negekirwo kawithi kanini mwana ucio ri ena enda nyingi muno angia kuheo controls ri angia gukorwo he andu arero hindu gakire hau ni gukora ru ciana uritunganaga nacio na gukubara
umukoraga na guku heka nyamunyo na magikuwa getagwo kani spark magietha kiria igeka mitugo miuru and also tutikariganwo sexually ciana ici ni irakura yes so koguo na ni ugukora hetu indo marambiriria kuria junk kahinda-ini gaka matarariaga cukuru so also the sexual tutikariganwo tondu nyingi as much as twina ciana cia kuma nathari turaria kuma mwana wa miaka igana maithe maina tuketuge kuma mwana wa kuma haria mwana agiciarirwo nginya miaka 22 hau kwa icio ni ciana tondu agikoragwo yanda ureri-ini wa muciari gukiri changes nyingi ciraki happen thini wa ciana na kwanza ciana ici nyinyi cirakinya adolescence ri kuma 10 years ni nduku ici juga adolescence ni kinyaga tene tene hindi ria wakora kana ni karacererwo nduku ici ni undu wa irio iria turaria ri ni nduku ici ni kora irio ni ciacenjirie niguo riu ni urakora kana ni karakinya gatene maundu marambia gucenjia okorwo ni kamwana ri kambia kururuma okorwo ni kana gakairitu kambia kugia na ageni ona kuruta nyondo ni ugakora kana ni ga class 5 class 4 wakora githuri giako ni gacenjetie but they twarutaga nyondo tu form 1 form 2 form 3 nginya ni marenda boob top as early as mwana class 1 ni urakora riu maundu ni mokire riu kugu ciana ici no nginya cirorwo wega tondu tukiari horo wa mwana wa class 4 ri ringi ni ambitie ko na menstruation ni kianjiriirie ri mwana akugaindo wega ri na onererio mitugo iri yagiriire ri no twambi gukorwo na ciana cirarera ciana tondu agire mwana tene ni tondu agire mwana tene mbere ya mahinda maria magiriire tondu gikana kauri gatiraero atiriri riu ni hindi gekubatara kwenyita na kaemenya ndi mwana wa muiretu ndigubatara ku engage maundu-ini ta maya tondu da engage maundu ta maya no maumire no ciana cioririo o murimu tu no itieragwo ringi kwina maundu mangi tari pregnancies totaru ciana ringi iria ci high school ri ni cikubatara kwirwo atiriri wabi ku engage maundu ma sexual ringi miaka-ini no minini ri ni ugukorwo wina kana ni gutigana na mathomo maku ringi wambe ukirere kana na kugu ciana icio ciothe ni cirabatara gukorwo cikirorwo wega niguo na ruha ni ndiraugia ona nginya makanitha ni hindi mekwenda matunyitirire manyitirire aciari tondu tutirikiuga ati aciari makina responsibilities ingi ni marathie mawira hena maundu no nginya mwana uyu araikiria no nginya January ni arakirora mwana uyu ni agathie kirathi kiu kingi na umenya ru taru ni amenya kwajigirwo ni yacenjirie kwira keri kireto kipsea niguo ndona ru menye mwana ucio ri muciari urebangite ri January ni araithie junior high school I know rukugu no nginya akorwo ni stretch hanini na no menya budget ya gutwara mwana high school tio ya kumucenjia the next semester ni tio ya guthii kirathi kiu kingi tondu turamenyerete January ni buretha kiratu na uniform gakora we abothi neyo ni tukugurenge urakora ni kiratu urageria no ru aciari ru magakona tu responsibilities tu tondu ringi mwana ni agucenjia ringi cukuru ya thomagirira na junior high school ni agucenjia cukuru na kogu maundu makon magicenjia na kogu muciari ri ena responsibilities ciothe ri na ena maundu ma mothe areka ri twaga sasa ati kunyitana twi hamwe ni ndo na turi anini ungiahetirie wanyitagwo ni muciari uria wi hau akuhero camio kambaga gutandika no ndugu icio gutikoragwo uguo ri no tuteithanie twita aciari tunyitanire tondu nginya ugukora nginya kuria ikara ndungikunya mwana wene no tunyitane twita aciari nyumba iyo turaikara ri ugikunya kana kene ithaici ukuigwa Kilimani fio forithi kuigwa Kilimani forithi kana uyu kore social media kunyite kana kene ukoete uguo ru koguo tondu maundu nduku ici parenting ndiriko tatore twekaga tene tondu our father make a parenting na mothers day ti ule ru twekaga yuga mwana akwa ndakahutio ru koguo no tunyitane twitaku turaikara tuteithaniririe njugaga we urathimitwo na undu tofauti na nie ringi nie ni ngwariria ciana icio ringi we ni uku provide ringi haria cingiaririo ru ni hindi turabatara kunyitana muno ta society tondu mwana njugaga athukana na akoragwo athukagia the whole society nimwe ni tukaga ati mwana athukana wa muciari no menyo nawe ni utuika affected niguo tondu hindi kana kau okwa ni kana ga kahiri kabiriria mitugo ri ona we uri korwo uri victim tondu karia amba kugerera andu aria gakioi katika kata na baguthie na kuunjarike ni nyumu kwamba gukorwo na mathina macio na koguo ni turahota ru kunyitana makiria
kahinda gaka ciana ci holidays kwina tumundu tuingi muno nyonaga nginya cooking ciana taru cikimenya kuruga ungithii wira mwana kurugire cai thaici ara gutukaniria ndamenya iria ni riko na majani ni mariku to ni amenyire kuhe maundu mothe na koguo this is the best time ya gwika the technical to costo technical tunyitane tutaciari nyonaga he andu ndathia guthomithia twana aciari manyitanite metago mwarimu urabatara guthomithia a certain course umuthe marabundithio baking umuthe mwana agoka na kamutu gake mwana oka na kamutu makanyitana tondu ni makikurite tondu nduku ici nyumba ona nyumba yakwa rehe kanyumba gatigaraga ruku ni ciana cikoragwo cikiacebo okora ciana cirabundithio kaundu fulani kanithari apart from kumabundithia maundu maria Christian based na maundu macio mangi ni ati ungi tungiteithĩrĩria ciana ici he undu ungi tungimateithĩrĩria tondu ni tukimeta tukimeke DVBS etagwo devotional vocational Bible study ni tukumeta tumeke maundu macio mothe na ni makiri mabange ni ma taru kuria thomaga kuria GCCKA Kamiti Road kwa Pastor Rosemary nyona taru ni gubange maundu macio mekuo matikiri na bahati muno gukorwo nawe no ngienda mabundithie ona utukana ona munabii kugara ndoneka kwao munabii ndaiguo kwao maybe tareke kwao na ukorwo batiramuona better you know they should realize me now no ni mena camp higo ciothe ri ni ngoragwo ndi nao to ni nginya ngibundithagia Sunday school ni bundithagia Sunday school rebo ndi ndori uka gwitu thome Sunday school I love kids by the way yes ni kamuthenya umwe tuthome Sunday school ukorwo tuthoma Sunday school ukorwo tukena ku tukirugarugaga ciana baide guthomithia ciana ri ni mundu uria muhuthu muno juga ciana cikatiriri itithomithagio ati umwire andika ciana ithomaga through games wa mwira Jesu ri mwana wa class 4 mwana wina miaka ena ri wabi kumwira Jesus no andike board ndanyita Jesus ni uri kucio no ni umunengere nginya kikarari nyone Jesus iyo no jai uri acoragwo abi kunyita uguo na koguo ni undu mwega njuga ciana reke cibundithio ni mumaguragira ucuru ni kimwekaga kanitha-ini kwanyu maybe we can steal that nigetha tuhote ku inhabit ciana gwitu taru ri this holiday ri twina we'll have 1 week one whole week ciana ciukaga kiroko we provide them with the nichiago breakfast ni kuheo lunch na hwaini riu cigicoka cikainuka cikinyuga cai ka hwaini ni ciburithagia maundu maingi muno based on the Christian faith tondu ciana njugaga atiriri ni ciagire taru ni ciagire gubundithio the basics of Christianity kenjugi ugu tondu maitikio ni ngurani muithiramu ukora ni athia al madrasa na ciana ciao ni ithiaga na no muhaka agethi na kwanja njiguaga agithie guthomithio ri he uria makrozaga maguru ugu nginya githomo kingi na gaikarathi kapetini no nginya anginyita ugu na koguo kaundu kau ni kangenagia gwitu tondu no nginya mwana angefundithio the basics tigaru uria ru oka agathomithio ati Sunday agathoma ndagika 20 holiday no reke ciana cibundithio no ko wi hau kwanja wi murori ni ndehera ciana kuu ningakorwo nacio for 1 week I'll be there koguo no ni muhota nginya ku invite ciana cia makanitha ciana nginya makanitha mangi ni ciana ciukaga tugacibundithia tondu apart from gufundithia maundu maya ma Christian based tufundithagia maundu how to cope with mental issues how to cope with life tondu rikora mwana ri ringi kuria mwana arereirwo ri tokuo ena tumathina aragerera na koguo ni abatara guteithiriria gukopu na tumathina tutu na tutu na ringi kuringana na aciari ake uria maramurera ringi ohota gukora aciari ti present riu koguo ni tu we go by individual child tukamenya mwana uyu uri thina wake riu koguo ni wega ciana cikamenyeka uguo riu koguo nikio ndauga kanithari riu ni cirabatara kuingira muno niguo gwe ciana nyona cika mentorship gwe kanitha nyona cika mentorship wakoroko ni boys ire ni ciretwo ciko mentorship ni athuri ria me hau me akora kuru oko ni ire tu magetwo tondu ciana cirabatara gukorwo ci guided munigetha mwana njugaga akiurari wakurari ni agereti tugeretie njira yothe no mwana ndakore tondu ni twa mureke ni na ringi
ni tungirutire ringi ni ngionekire wa Mbuyuthi waririe ciana cicenji riu njugaga mwana uyu atanamba guthie fiuri atanamba kura fiuri ni eta tugeretie good niko jingiona mundu wina music school to ninyona mwana wakwa nindete muno uhoro wa piano music ingiona mundu ta 2 months ni gwikara na kemeke music athome violin piano niki kingi all that musical class na makoro na activities ingi you know ni no wega tondu haha waba twiro horo ingi basic courses kaundu kare mwana angika tha ici thiku ici computer ahuthika kundu guothe na ni njui gwi ciana citoi computer maybe no huthire kahinda gako thi urihere mwana na nigetha ahote guthoma maundu matiganite ona driving ona gutuka hita ringi matitikiritio gwa gu drive matari marakinya 18 years so tugucoka gicunje gia keri muthi tugwa ni kwaraniria niki kingi urona tungikala ciala kahinda gaka ka holiday ndugathi haraya Mwerori wa Inoro TV ndia gucokeria ngatho ni undu wa rugendo ria tutwaranite nawe kahinda ka miaka 10 kuma ria twambiririe station ino ya Inoro TV. Digital Njoroge wa Githinji cemanirie nawe o muthenya wa mwambirio nginya muthenya wa gatano thiini wa tabarira ya Inoro rucini. Ndia gucokeria ngatho ni undu wa kahinda kau tukoretwo nawe ka miaka 10 thiini wa Inoro rucini. Twakwira ni wega ni undu wa gutwaranithio tugakuhoya utwaranage ona ithuĩ na rugendo o ruu nigetha tuthii na mbere kurehera umemerekia mukinyaniru na mwegega makiria. Na digirigo nego kiuga happy birthday Inoro TV at 10. Inoro TV itago kokumago. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Huu ni unga wa extra premium. Huyu ni athaka nani rĩu? Nĩ kamenyeri ketũgũkore. Nĩ mũtuore kũrĩa mwanawe. Niĩ hey! Njokeria mbia ciakwa. Kanta iguaga. Ũmenyerete kuonana kĩrĩa mũndũ atanatũmana nĩkĩ? Ni original ke? Mwangarie. Ũyũ githĩ ti ũrĩa ũrugagwo koma. Eni. Na nĩkĩo njugaga. Premium ti premium angĩkorwo ti extra premium. Eni. Extra premium iria kubeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy gutigirira ati we na family yaku muno gima mwega wa mwili na no imwe tu nice extra premium na nice extra ngano iria sabati ciayo ni huthu na ciecama kururira extra premium na nice pure pishori kuma nice rice millers moya siri ni nice na nice extra premium. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Atonieri atwekĩrĩte ibeti ĩna gathandũkũ ga cuma na hena mbia njikĩtie hau ũbatara mbeca ũgacihũthĩra. Nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega rĩa kũhanda ginger? Kwa mbere nĩ ũhande hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũhehu, ĩcoke yoima ũhehu-inĩ ĩkorwo nĩ riũa. Look out
for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Welcome back. Gicunjĩ gĩa kerĩ, happy holidays. Ici nĩcio nĩ ikinyire na ciana citũ nĩcio tũrarora na child psychologist etagwo Joseph Maina na arĩ haha na ithuĩ nĩgetha tũrore holidays ici nĩ 82 days na nĩ ciambĩrĩirie ciana tũgwĩka atĩa nacio na hĩ tarĩngĩ thikũ itetu nĩ igĩthiangĩte igathira tuge twatigie kĩndũ ta 70 days na koguo ciana ici tũgũikara nacio atĩa mĩciĩ. Wa mbere twerwo basic courses, ũhoro wĩgiĩ games, akorwo nĩ church inclusion na kana hĩ tarĩngĩ angĩkorwo nĩ mũkoragwo na handũ mũkoragwo na club, ciana ya guthoma na cigakorwo atĩ ciĩna mũndũ ũramonita tondũ thikũ ici ciana iramenya kuonana kĩmwĩrĩ he kana njĩra kwaria nako na thaa ici ke 13 years na rĩrĩa kanjĩra konanire kĩmwĩrĩ rĩa mbere karĩ 10 years. So you can imagine a 13-year-old boy, a 13-year-old boy no karĩ 7 years tondũ rĩu kanjĩra nĩ kũndũ maikaraga na magĩthama kũu karĩ kĩndũ 7 years around there now 13. So you can imagine agĩkorwo mwana nĩ ahotete kũmenya atĩ over 7 years at 7 years nero na kĩmwĩrĩ I mean ciana kĩrĩa ciĩkĩte rĩ nĩ ciagimarire gatene na ciamenyire maũndũ maingĩ na njĩra mũciari he andũ njugaga rĩngĩ mũciari ngĩigua gĩtetera mwanake ũcio ti wakwa ngĩka ũguo. Ciana ciamenyire maũndũ maingĩ na thikũ ici sorry to say irakomania nginya na sister na brother na cousin and yes tondũ ũrakora atĩrĩrĩ nĩ maingĩrĩire mũno rĩngĩ kũringana ũrĩa maica makĩhuana rĩ rĩngĩ ndũrĩ na waramu mũno wa nyũmba na mwana ũcio nĩ amenyemire maũndũ mangĩ na nĩ akĩonire maũndũ maingĩ rĩngĩ na thimũ na koguo nĩkĩo mwaciari abatara kuona a lot of controls. Mwana ũcio nĩ kĩarona tondũ no akorwo nĩ arona kanyamũ thimũ-inĩ akamenya ndĩthi gũ practice na my sister nĩ njiguire kaũndũ njĩrirwo na koguo mũciari rĩu nĩ hĩndĩ ũrabatara kũmenya mwana waku makĩria na maikaraga nao. In fact kahinda gaka aciari mwagĩrĩirwo nĩ gũkena nĩ hĩndĩ wagĩrĩirwo kũmenya mwana waku nĩ behaviors ĩrĩkũ akoragwo enacio. Ndũkauge mwana waku no kũigĩrĩrwo igagĩrĩrwo cukuru koga nĩ oretwo mwana waku nĩ aronerwo taikara nake rĩu wiki ĩmwe umenye kana nĩ mwarimũ nĩ akuonagĩra mwana waku ena mĩtugo ĩyo tondũ ũngĩkora mwana ta rĩu nĩ amenyete maũndũ mangĩ ta rĩu he tũthuti tũrendagio macukuru-inĩ ũgakora tũretagwo strawberry kana gathuti kawe karahuona na kena bangi thĩinĩ rĩu gathuti kau rĩ na tũnuts tũnjũgũ na tũ cookies no wewe ro mũciari mwana waku nĩ areka mĩtugo ĩyo ũgakana rĩu nĩ kahinda gaku ikare na mwana ũcio monitor every behavior tondũ tugaga atĩrĩrĩ mũtugo wothe ũkoragwo wĩna gĩtũmi mũtugo ũyũ ũrona ũtaramenya kũrĩa umĩte rĩ na warora rĩ gwitũ gũtirĩ mũtugo ũyũ gũtirĩ kũndũ akobetie warora nginya rũrĩa mũraikara nyũmba gũtirĩ mũndũ wĩna mũtugo ũcio ena akuya behavior umĩte kũ. But also the house girls tiega and also the house boys tariu sorry to say tondu koraga estate-inĩ niĩ tariu no heane example na harĩa njikara koraga maybe caretaker niwe urakora ararora ciana cia every house rĩu nginya ciana koraga ciendete caretaker gũkĩra maithe tondu their dads are absent so maita maingĩ akobagia mĩtugo ya nifanye hivi koguo ona igwĩte caretaker gũkĩra ithe tondu agĩthaka hau nja niwe ũramũrora magĩtwarithia baithikiri niwe ũramũrora because baba gũkũ ũtukũ na nĩ mathaa moneka matiganĩte aikorwo still nĩ airĩtu ta ithuĩ tarĩu ũgĩtũrore twĩna ciana thaa ici twĩ kũmaina twĩ wĩra twĩ studio koguo no waikara mathaa maingĩ na mwana nĩ nani arĩa twĩ nao so githĩ to wega gũkĩrora nginya airĩtu acio kwanja rĩ niĩ njugaga rĩmwe sometimes njugaga mũirĩtu ũcio nginya abundithio onake mũirĩtu ũcio nĩ aroragwo kaũndũ gagĩcenjia tondũ kwĩ mũndũ rĩngĩ thĩinĩ wake rĩ ndarĩ na nia njega na angĩkorwo ndarĩ na nia njega nĩ gũthũkĩria mwana makambĩrĩria kuonia ciana sexual activities ambi kũmuonia rĩ nĩ manjagĩria tondũ very rĩngĩ ambi kũmuona njaga agĩkĩra nguo mwana ũcio no amĩa rĩu nĩ ambĩrĩria meciria make mambi gũcenjia na amĩa rĩu tondũ ambagĩrĩria ambi kuona tũmaũndũ tũu rĩ ambagia kũmanipulate mwana ũyũ rĩu
ruko ni fataraga riri wita muciari kijuga nduku ici nginya ni kwacenjirie gukira tu camera side cameras twikire umenye ni kigithia na mbere utari kuo ukamenya ni kikira happen nyumba yo yaku tondu tumundu tungi ni turafatarania muciari tuke involved mwana ucio ni okira tha 5 niki arekite hwai nigetha okire tha 5 koguo tugikaga atiri tugikaga ati andu aya maratuteithiriria ri no reri the caregivers ri wita ciari ona ithuĩ ri ni turabatara gutake full responsibility ya ciana citu tondu hota ukora mwana waku ona ndakui ati mugingiro ugu na house girl egutengera house girl ndegutengerera irakwira ati wehe andu mura disconnect na rĩngĩ no amenya maica nĩmacenjirie kora mwana ũcio wa nĩ amenya house girl gũgũkĩra akinya class 4 rĩ grade 4 ũkamũtwara boarding school nĩ mũranwo mwana ũcio egũkorwo oĩ house girl tarue the mother na mababa ndukũ ici rĩ macio na nĩ moru njuga ngani makĩheirwo wa mbũi mababa nĩmo meheirwo maria maingĩ nĩ absent no maria present no miethere-inĩ no ikora arakingira tha 5 na akaumĩra ũcio thinacara rĩu mwana rĩ rudi kana rĩ gwĩtaga anko ayuga yule anko na kujaga usiku tondu ndagĩkũĩ wega na koguo nĩ tũrabatara to strike the balance as well yes this time leke tukorwo ketumenye niki na he handu ndaigua in between your conversation haha urauga mwana okira tha 5 niki egwikaga so does it mean to include na duties tondu heka undu itarendaga parents aria metha ici na nĩ gũkũpointera tondu twĩrĩ tũtanange ni especially season ino tũraruthire muheshimiwa itu Raila Odinga and it is good to talk about that openly tarudie kana nĩ ũronaga mbica cia atumia amwe maronagia ciana cioko imitate condition area mwana ucio na cio yes so you're wondering agikorwo ni urahota go post bishokio ni mwana ko ko imitate mwana ori ari na ni uronire ni arahendira example arauga eno ni murimo koragwo kwa mamu wao it is genetic unfortunately I can inherit kunorasha but gwito no gioka ni ugoka maina ni ugakora gutire mundu musheke na ari wakora sheke still may active stage yes you get so mwana ucio imagine muciari ni aratuika very comfortable kumuonia onia mwana uyo oh my god you know na magekira social media imagine na kwa tereri arafu cyo nuno tuhekoire riri nuno tuhekoire mwana ucio atorere mwana ucio na nĩ nyina atorehere society na kana kauringi ni kana gakairitu kana gakahe eteire gakona muthuri kana gakona mutumia ukahikia na kugo muciari ri tawiurie gitumi gya kuhe mwana ucio ri kia mbere Ngai akuheire ri ni uramuonereria tondu njukaga the best parenting style itago modeling muciari agakorora uri ureka mwana akarora uri ureka angikagu wikaga ri no ukene we mwana wako angikagu wikaga ri no ukene na kugu aciari reke tu take responsibility na maundu mangi reke tu tigutwara jokes too far aciari mura ni turathi ringi tugakira parameters iria cigitwo cie wita muciari wina mwana he muciari ungi ndironire na sometimes back muciari ungi urahuragwo mbica na mwana wake ena bikini mathite studio and you wonder now na ni mwana wa kahi na ngigwa thingirigwa atiriri mwana uyu uri ona ti swimming makiri mathi studio agikinya hau abi kuona mwana muciari wake oguo ri mwana muciari ungimuhota kumuguide atia ungimuona ni arona mbica ciaku he aria riri njugaga you have to draw the line ya mwana waku na maundu maria wagirwo gukorwo ugika uguo reke tukorwo tu responsible to take responsibility wita muciari tamenya wira waku wa mbere ni uriku tondu mwana ucio waku ri we angi kwoguo ri toguo ciana orona aciari magikari waku angimititwo ri ungiigua atia we nginya mamu wao araumira kwaria ona we mwene you know even arafosirwo Raila Odinga Jr was forced to come out publicly gutariria condition yake yumete ko ni kikiuru you know and must we know maina no gune na kaundu na ngire tom haka point out weaknesses ciaku so can you also teach ciana guikara na special needs children todo
There tiethe togo ikara ndukaga mwana wina speech disorder, ndukaga mwana wina hearing disorder, ndukaga mwana we wheelchair, ndukaga mwana wina cerebral palsy. Does it mean tomate todo we want a perfect society? Na gaka niko kahinda kale kega muno ka holiday no da ugo todo wauga atiriri basic courses ni drano tuma undu mario ratwira tuma include games in a church kana hiki tarige koro kwina sports activities monitoring kumona gira mwana akurumu yake areka atia araikara na muiretu uri kuna also watwira horo wa duties so even now watwira horo wa modeling na haha niho yokira modeling ni aciaringe matika modeling daga mwana akope uria mareka Badada copy uri areka we tondu njuragia atiriri na hekiuri kiu ni njuragia hingo ciothe we no ende mwana wakwa by product iyo product yako tondu koraga we uratu product no we ndungimigura ona ndungenda mwana wakwa korwo huona tawe ni uraturira kana gaka hi ungiroka na kauga kuhikie weri no witikire wita muthuri ri kana kauga kairitu urarera ri to ni uragatunia muno ri ungiro ugatue mutumia ri no gatwe mutumia tondu kureto na sate ya riri turarera ciana no ona ithuiri tutirenda go buy product iria twinayo so do you think it is the right time tarege kahinda kega gufundithia ciana kwaroriri the home science tondu mutwiraga health begins from home and even my environment is my health still like health is everywhere Ogonyo na WHO makiuga health is daily everywhere near you so kore ciana itoe kwaroriri ne ugire gweshe na itoe kuruga chapo is it the right time ginya maundu macio basic jugaga the first responsibility uhea mwana okira before ona thite ona kana ni mucerere ni cukuru ni kwarorire wake ndakaragirwo mwana ona thaici ona ikonia gucererwo the first thing okira tugaga responsibility ya bere wa ba gukorwo wina wa completion kwarorire ona ngiukira wone Haruni ngade mucerere riu biu tamba wari oriri no arikia the first responsibility ciana ni ndithikitie the idea of mwana ari roriri angiarirwo riri ni atiaga complete ari koragwo na tumundu twingi atari koragwo arenjagiria kaundu agatiga akanjaria kangi agatiga no umenye thina uranjiriria haria kianjiriria undu wa mbere mwana okira before na thite kuyoga maitho angaikitie atia ni ambia ririo riri to ringi ni ukora he kana kara bed wet nigetha kambe karute okorwo ni kakiuma na Macintosh kari orire wako ni onanagia responsibility the first responsibility muciari ukwamba uhe mwana waku ni ambere orire jugaga ciana ri taru mwana gukinyia miaka nginya 4-5 years ri ni amenye kwi nguo ciake na agirirwo ni gutake care tie kumunithia ati mwana ri ati ginya okone turi tutu underwear kana tu boxers ginya daramia ginya kuria koragwo this is the best time mwana ni ogubanga ginya nguo ciake wardrobe ginya nguo ciake ni akamenyaga atiriri na boxers ciake ndicigaga kona karia no me aciari mamenyerire atia ona mwana ndakoragwo kimenya ona eragwo unavai no na re matare wardrobes because ne jo ithu tutiganaine ni nyonaga makiheo bag suitcase kana hare gubanga ona kaone karatathi wina kori mwana ndebangire tukuo twake ni tuonagia atiriri ni tuonagia responsibility ugibangira tukuo twaku ri taru ugibangira ugiruta tukuo twaku kana no by then I'm responsible ni ndebanga uria ngwika no rukora mwana ri ginya ndoe nguo ciake kuria cikoragwo nigio koraga ngejuga athurire onaga akinya ndogithia merutira hau akameka uguo nango tunuga tumwehe keke ndamikia bagu ikorage kuo to ni guthambia thambio ni kuoyo ni kuoyo riu thaici umenye we muciari mwana ucio waku ni arakurora we muthuri mwana ucio ni arenda gukumode uguo koguo ngikona mwana waku ekunja thogithio gugaikia bafu he ari arorete akona niguo ciekagwo aya ndiraririkana kana ni Dr. Mbira Gikonyo wiriga haha kana ni Dr. Wanyoike either two of them but mari dagitari mudrume agitwira ati he mwana watwarirwo cukuru guthoma I can't remember the specific doctor atwarwo ruraya ri amenyerete gwikira kindu giothe so athie ruraya irio ni atigire hau ndarahota guthambia indo makuo me hau guko gukiambia kununga students acenge magi complain mwanake dipoto
todo eranire ndarahota guikara na the rest of the society nona so riko gwori mwana waku no ahote guthambi indo tari kuo mwana waku hitare ginirwa mufundithio horo wigi we also ignore githomo kia besha we realize na itwe gwika budget ugathie na mwana nigetha kona wikaga atia besha ibangagwo atia nigetha atige gwitia tari handu ekuigite reke tumafundithie maundu macio ati gutire kiega kiumaga hega tugicoka gicunjini gya gatatu muthe twiranire ni kwaranĩria so ndio idea yaku nĩ ĩrĩkũ tuhe tũteithanĩra tũgũikara na ciana ciitũ holiday time na ndũgathi hanene miaka 10 tura celebrate birthday ya Inoro inyuothe haria murima fans aitu aria othe makoretwo makiwalk na ithuĩ thabarĩ ĩno yothe ya Inoro TV tũhaha kuga thank you very very much nĩ mwĩtwĩroreire kũndũ guothe bũrũri ũyũ na nginya na nja please receive our gratitude nĩ wega mũno tondũ korwo ti inyuĩ maũndũ maya mothe twĩkaga gũkũ TV-inĩ atingĩrĩ bata tũngĩkorwo tũkĩrorera o twĩika aca koguo kuma kũrĩ niĩ mũtumia wa governor na nĩ ũkĩoĩ mũtumia wa governor no ta governor nĩ ndauga nĩ wega mũno to all our fans across Kenya and the world. Happy 10th birthday Inoro TV. Grow and grow and grow. Ginya to celebrate even 100 years. Happy birthday. Inoro TV. Itago kokumago. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Nurturing the world. Available in a store near you. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Andũ 31 arĩa makuire matuĩka-inĩ Elgeyo Marakwet gũthikwo. Tondũ ithuĩ no irio tũronire mwana ũcio borithi matonya kũrĩa maratwĩra mwana ũcio nĩatahĩkĩte na agacoka akaibata. Rĩu ithuĩ niĩ ndingĩrahotire kũmenya tondũ ona nĩndĩrorĩtwo nĩ hinya. Kĩmwana gũkua nĩ kũherithio nĩ ingĩ thutha wa kũnyua rwenji Kiambu. Na kambĩini cia mbere ya rũgongo kũnyita thing'a. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Jehovah ne moreithi wakwa ireke doikieda jage ajara haga urethio inore nyekiduru akadogoria Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*414#. Ndenda wiruirire no ruirire kihoto giaku uruirire muthuri waku uria thaa ici arahaka sabi mweru wa nyoko wa familioni tuthi tukanogore maguru
guthi kunogora maguru kuu ni gukunjokeria mwana wakwa. Sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe at 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Gicunji gĩa gatatu gĩkĩ twĩna child psychologist Mr. Joseph Maina. Tũrarora ũhoro wĩgiĩ school holidays na inclusion ya ciana nĩ tondũ wa psychological growth yao, na ningĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩkũrĩre yao ya social growth nĩgetha matikanaritũhĩre andũ arĩa angĩ. He system ndonire India na ĩkĩngenia mũno. Ciana ithiaga cukuru thaa 4. And by 3 nĩ marĩkĩtie gũthoma. So 3 to 4 nĩ sports. Na muno nĩ makoragwo mabĩcĩte cricket mũno. Cricket is the highest. Ndore gũkũ football nĩ ĩkĩrĩirwo kũu nĩ cricket. Haya 4 marĩ nginya 5 rĩ matwarwo nĩ school bus harĩa kana up to 4:30. Ona ndonire ingĩ mahũthagĩra public. Kana hita rĩngĩ macita bajaj kana hita rĩngĩ akorwo nĩ o kĩrĩa kĩrĩ mũtwara kũu gũtirĩ atĩ school bus atĩ no ndegũthi mũciĩ. Athia harĩa mamu wao na baba wao marutaga wĩra. So wakora akorwo nĩ ndagĩtarĩ hwainĩ agĩũka kũmuona aramuona na mwana wake tondũ mwana athire kũ kũrĩa baba wao kana mamu wao arutaga wĩra. So akorwo nĩ raundi aroka ya hwainĩ aroka kũ aroka na mwana wake nĩgetha mwana ũcio amenye atĩrĩrĩ baba arutaga kũ mbia arutaga wĩra kũ. So I was like, can we adopt this system? That's a good system. Rĩngĩ kĩrĩa kĩngĩtũ limit rĩngĩ gũkũ rĩ nĩ resources. No reke tũtige kuga nĩ resources. Kwĩ aciari mangĩhota gwĩka ũguo. Kwĩ aciari mangĩhota gwĩka ũguo kũringana na kũrĩa ciana cirathomera. Nĩ kũrĩa ũkoraga rĩngĩ kũrĩa ũraruta wĩra nĩ kũraya na kũrĩa mwana arathomera. Na rĩngĩ maũndũ maingĩ magacenjia. Na rĩngĩ parenting rĩ nĩ nao nĩ marĩ family values very high. No mũhaka ũkorwo wĩ mũthuri na mũtumia. Ona single parenting nĩ rambĩrĩria but either ya widowa watigwo kana still ona kũrĩ single parent rĩ ũrakora nĩ mahotaga matiratiganĩria duty ciao. Na nĩkĩo ũkoraga ciana icio nacio rĩ nĩ hinya mũno ndũkoraga twana rĩngĩ na gũkũ rĩngĩ tũtarĩ baba tũtarĩ kana kanyuĩte mũno tondũ he mũndũ ũrĩgeka atĩ na kana ũkona nĩ marahota rĩrĩ kũ inherit biacara cia aciari yao. Tondũ nĩ waigua mawĩra athiaga kũ ka ithe akoragwo handũ ya ithe nĩ mwarimũ ainũkaga kũrĩa baba wao. Nĩ tondũ nĩkĩo ũkoraga biacara ciao rĩ ũkarora biacara ĩno yanjĩrĩirio mĩaka ĩrĩkũ ũkarora nĩ 1940 na bado biacara ĩyo no ĩrathiĩ na mbere. Nĩkĩ tondũ mwana ũyũ nĩ ambĩrĩria kũmenya nĩkĩo gũkua ũhoro wa model koguo ndĩrarora kũgĩragwo mũtu kũgĩragwo kũna ngaruga mĩgate ĩno kwĩ andũ nĩ wambi kũmenya na ningĩ kũmenya atĩ baba nĩ oka to mũhaka kana mami andugĩre to ndamenya kũrĩa uma. Ndũrakora rĩngĩ biacara cia mũndũ ũikarĩte biacara-inĩ mũno rĩ ũgakora ũrĩa athondeka okorwo nĩ mũgate rĩ nginya ũmũthĩ nĩguo this is the same tondũ mũndũ ũcio athomire that system ena that system. Rĩu aciari rĩ nĩ tũrabatara gũkorwo na system ona ithuĩ tũrakorwo twĩno ya ciana. Okorwo nĩ arĩa makĩrathimĩtwo mena aciari erĩ rĩ no tũgĩcenjanagie kĩrĩa duties. Ũmũthĩ inũka tene onawe rora twana aya nawe inũka tene ũmũthĩ. Na rĩngĩ nĩ arĩa matarĩ rĩngĩ na aciari rĩ rĩngĩ tuge arĩa mareka single parenting rĩ this is the best time ya mwana kũheo titles na gũteithĩrĩrio. Rĩngĩ ũkorwo nĩ kana gakahĩ rĩ nĩ egũbatara gũtwarwo for mentorship program agĩkorwo nĩ arakĩonererio maũndũ marĩa kamwana nĩ kabihivaga ũũ mwanake nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ mwanake nĩ agĩrĩirwo nĩ gũbanga ũũ tondũ rĩngĩ njugaga rĩngĩ wĩ mũciari rĩ he maũndũ ũtarĩhota okorwo rĩngĩ mũciari wa mũtumia rĩ na ndarĩ na mũciari wa mũthuri rĩ he maũndũ ũtarĩhota kwĩra mwana mũno. Nĩ egũbatara mũndũ rĩngĩ okorwo nĩ mũciari wa mũthuri okorwo nĩ uncle ũkũ identify nĩ atwarwo
okone kanitha-inĩ nduku ici nyona kwina mentorship programs ni atoro nigetha erwo atiriri wi mwana wa kahiri uikaraga atia tuikaraga ũũ he maundu utagirwo ni gukinya haha ndwagirwo ni gucokeria mamu wanyu ndwagirwo ni gwika mitugo teno ndwagirwo kuhurirwo nguo ndwagirwo ni kuhurirwo nguo kuma certain age ni tondu heke mwana ndaragia na kio ati kio kioi guthambia indo wi mwanake ndwagirwo ni guthambia indo hiyo si kazi ya machari hiyo si kazi ya machari rora mwana ucio ni rabatara riri aikare na thuri nigetha amenye ati riu egukinywa na ikombe kina giko tondu ati ni agituikire mwanake kana na twete Americans matuoni uria mahota guikara riri like gutire muthuri na mutumia yes ukora nginya muthuri ni urathambia indo and it is not a taboo ni kuria tuonirie ati kama undu mangi no mwana ucio feel ni jugaga onoko ni kuruga ni tukuruga tondu waga kuruga ri riu ni uri kirarira tondu ati wi muthuri na mama ndari aroka ati riu okwari uka thithano niguo athithie riko maundu macio mari maguka mahituke ni mahinda sasa ati ria turi ri njugaga okorwo niwenda kumakopi ri na wetikira mutumia waku nawe ri ndakanagithie handu wira ni agikaraga uria tene maikaraga no ndugukitwira ati arikara tauni atweterere nginya maundu mothe no nginya wikirwo hakuwikirwo thogithi no gikorirwo nawe ni wagikana kuria rugongo tondu riu maundu ni magicenjirie ni wega tumatware gicagi ta tha ici mundu amenye ng'ombe iria riumaga haha nguku irutaga itumbi no muhaka yambe he irio to kuruta irutaga itumbi ni guciria gicagi is also a good therapy gicagi ni kwega na ni wega nigetha mwana amenye na nigetha amenye the different environment yake na no wega nigetha athie eke ati na kou no njugaga system ya gutwara ciana gicagi ri ni nyende kona mundu ura take care mundu makini wina ciana icio tondu gukoragwo na mwana nicirokire kuma Nairobi ingihota gukora muciari waku ena tu maundu ena tu ena twire ena tu ciana icio ugakora rungi ciambirie kofia mitugo ingi na kou tondu kwanja gicagi gukoragwo no nginya ukorwo wi hau na mwana ucio ringi ni kunywa gwa bangi na hau uguo bara ni kimwana ki high school ni ciana cia nduku ici titigagira tena no itigagira nginya kwariria mundu ukora muthenya wa mbere akinya mwakinya gicagi ukumukora na kukwanyu agikageithia neighbors tena ciikaga uguo ruri ukorwo na aroro wega ri na muciari ndari ho ri urikora ni akona mitugo ingi tagiriire na arora mitugo eno karigwo aramenyeire ku ukamenya aramenyeire kunyura ndawa ku aramenyeire ni kuri bangi ku aramenyeire thigara ku riu ni gubataraga riri akoni athi gicagiri no menake nigetha akaheagwo akeragwo no koni mai agutaha akeragwo thi utahe mai tutaha mai haria ukarehe ugekira haha ni nduku icio amenye no kuhingurira tap nigetha athi amenye waru ni wenjagwo waru ti ndukoragwo haria supermarket tokuyo woyagwo ukoragwo mugunda ni kuhandwo handagwo na maundu maria riu marako CBC riu nimo maya ciana cibarago practice ciana ndona CBC ciragwo cihande mboco cihande waru riu ko wina gacagi kwanyu ri ndumutware munithio uri handagwo na munini itagiririo mai no ciana bathe ici ciragia ati wahanda mboco no guthii oe ni athie mwahinga ko ni kurathimitwo wina handu ngimutwara ahande mboco ici on haya to kuhandwo tu ni kuri virtue ya gwiterera na ni fataraga riri gukorwo ni ciratumberio getha nginya gakinya mamenye kuhatira nguku amenye nguku ni hatagirwo amenye itumbo arega kuoya ri maundu macio ni mega amenye iria ri ritiko bagitini riko ng'ombe-ini na ng'ombe yo ri mbere ya uteirie ni amba kuria ona kana nginya na nguku ikahatirwo ni na amenye nguku yo ona yatira kiuba na ndehe kuhe irio ndiona itumbe ruko mnafata kuonio maundu macio no aria matakire na mori guku Nairobi ri tangenyitana tondu cukuru nduku ici ni kigiritio gucoka macukuru-ini ri ndona makanitha tari maragwirwo tari mekona ka responsibility kidogo apart from maundu ma turabundithia ma faith ri ni tungibundithia ciana tondu society yathukana umenye society hau uri ni tukwamba guthukanira hau uri kanitha no tubundithie tumaundu ta twa kuruga
apart from kumafundithia moka wiki ĩyo ĩmwe nĩ tũkũmafundithia kũruga kwĩna instrument kũu he ũndũ mangĩbundithio gũthakaga he ũndũ ũngĩ mangĩbundithio ciana rĩ njugaga rĩmwe ciĩta kanitha rĩ no tũkorwo na ga program okorwo nĩ football magathakaga hamwe okorwo nĩ swimming magathiĩ nĩgetha makorwo mena kaũndũ menako in common reke ciana cimenyane reke aciari mahote rĩu kũgroove wega na ciana ciao. This is the best time ya mũciari mũthiĩ na mwana waku handle games mu connect more to ku ati mwana waku nĩ athiaga games ya cukuru na ndoro wa mĩaka nĩ athiaga we mwana waku nĩ ũmenyaga koe namba kenda no rĩngĩ ona namba kenda ĩyo rĩ ndarĩ ndahota gũthaka. This is the best time thiĩ nake handle mũthake umenye mwana ũyũ nĩ maũndũ marĩkũ tũjugaga mwana hĩndĩ ĩrĩa mũkenu nĩ hota kwĩ express nĩ hota kwĩra na niĩ by the way niĩ cukuru ndigũcoka kwanja ndiheagwo ha gũthaka nĩ mwarimũ ũcio you see nĩ ũkũhota kũmenya mwana waku rĩu koguo kahinda gaka rĩ mũciari mwana waku harĩa rĩ this is the best time ya kũmenya mwana waku makĩria tiga kũmũrĩra. In fact this is the best time nginya makambuni marĩa mangĩhota kũhe aciari etagwo atia etagwo leave this is the best time nĩgetha aciari mũhote gũconnect na ciana ciao tondũ no kahinda gaka makorwo mena ciana ciao kambuni cingĩhota gũkorwo cigĩteithĩrĩria aciari rĩ nĩgetha cihote gwĩka atĩ na we mũciari oko nĩ mũkĩrathimĩtwo rĩ mũciari ũmwe ndambĩoe ka leave ka wiki igĩrĩ aikare na ciana nĩguo homework no amĩatuĩkaga nayo ona tiyo mekithagia ekithagio nĩ mũirĩtu thaa ici rĩ taborore max rĩ umenyeka nicio akoragwo nacio tathiaga nake na hau mũgateng'era tũmaũndũ tũu nĩ tu tũrabatara rĩu ciana mwambi gwĩka nacio mwambi kũnyitana. Haya ndĩrenda kũriganĩrwo nĩ ciana iria cirathiĩ rite of passage nĩ kũrĩ ciana ikũgimara kahinda-inĩ gaka na ciana ici maybe still no cireka igeranio kana cikĩrĩkia igeranio ũguo rite of passage nĩ cietereire ũgwĩciria nĩ transition ĩrĩkũ tũrabatara kũmahe during this holiday nigetha nginya mwana tondu nĩ njokete kumenya uguo wauga andu macokete kurira kanitha tondu kanitha nĩ cirakorwo na programs especially kanitha wa PCA nĩ nyonaga mũno horo ũcio mũno well done na makanitha na mangĩ no makoragwo namo well done tondu nĩ mũteithagĩrĩria hanene but rĩu ũkoraga thikũ ici 10 rĩ nĩkĩo njĩraga andũ ndũkanacambie kanitha oro wothe ndũkanacambie dini oro yothe because ũkora tarũ Catholics Mission Hospital tuthia thibitarĩ ciao kwagĩa bara tarũ nĩ ngwĩraga gwitũ Laikipia gwa Shashamarani andũ moragĩra kwa mũbĩa so gutire kanitha muru ni uri purpose o handu so thiko ici 10 ni ukoraga ciana cia toro kanitha ona mundu taro wa PC akamatwara but tutigagira kanitha murigo mwana ucio no mwa oka kuhona ari thiko ici gutire na atiriri aya no tukumeka ate during this time tondu tutikwenda kuigno na korwo twina ciana cia kuma ici twarora ciothe cia 12 and 14 and below no turi na ciana ici kuma 15 nginya 22 tukumeka ate ciana icio tiroga ciarĩkia maũndũ macio rĩ gwĩta mũciari rĩu nĩ hĩndĩ ũrabatara kũmũgaidi wega ririkana kahinda karĩa kũrĩa rĩngĩ ũkorwo kahinda ka ndukũ 10 ndana maũndũ marĩa gĩthomithio rĩngĩ no gĩthomithio maũndũ maingĩ uthi na period na maũndũ merũ rĩngĩ ndũkinyitaga mothe rĩu nĩ hĩndĩ ũkũmũbatara kũmuonia ndũnagimara nĩgetha ũtuĩke rĩu gũkũtũtũriuka karĩu mwana agimara akerwo rĩu we ndũkathiĩ nginya ndũkanaingĩre riko rĩu we nĩ ũragimarire nĩ gũbatara rĩu ngaindo wega onio kũgimara rĩu ti maũndũ macio na nĩkĩo rĩmwe ngenaga nĩ ũndũ wa kanitha tondũ nĩ ũnyitagĩrĩra mwana onio kũgimara rĩ what is kũgimara ndageciragie kũgimara rĩ rĩu nĩ tondũ ndagimara rĩ nĩ ngũbatara kũnyua njohi wega rĩu rĩu ndĩragĩire na voice nĩ ngũbatara kũnyua bangi rudi nĩ ngũbatara gwatha nginya my mom tondũ nĩ ngũmwĩra we my mom ngũ icio hũre ndĩracoka nĩ ngũbatara rĩu nĩ ngũbatara kuonia responsibilities he need to be responsible now this is the best time kuonia mwana rĩu tondũ nĩ ũragimarire rĩ nĩ ũgũbatara ũgebanga rĩu nĩ this is the best time tondũ mwana agimara ũkũmũbatara ũmũhe program njugaga sometimes era mwana atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ ndatiga mũciĩ ũcio angĩka atĩa kana ũgũkora harĩ gũtigire ikombe nĩ ũgũkora hawaii-inĩ this is the best time mwana ũcio tondũ nĩ agimara rĩ ambie kũmũhe responsibilities rĩmwe nĩ ngenaga na the Israel system ya gũthomithia ciana about money mabundithagia ciana wega mũno mwana Mũisiraeli angĩheo mbeca hayo nĩ 50 makorwo mbeca ciganagio maita matatũ nĩ mwe nĩ ũrutaga tithe nĩ mwe nĩ wĩkaga savings
na nĩ mweru nĩ wĩkaga mahũthĩro the basics no ciana mwana waku ũngĩmũhe ciringi 100 rĩmwe thaa ici tondũ nĩ aragimarire ekwamba gwĩka atĩa gũteng'erera thwiti roripo mbere amenyete nĩ ciothe mandathi yes reke ciana ciambi kuonio atĩrĩrĩ this is the best time ya gũbundithia ciana about finance. Actually, even banks, remo ne deshi challenge aga. Yes. Okoraga ciana banks, and we will say this openly. You're very good. Go to erahi, go na mwana savings account. Neno. Ne mutu etaga idu adu agima once per year. Na makahota gutufundithia challenges neishi, fixed deposit okinyetie goko ogwo. Kai matage ora ciana ta hinde no ya holiday na tondu no tura save na ori. Ona makimahega interest thutha wa mwakari makamonia why should you save? Yes. Junior account shire shikaga hatia. You know? This is the best time memoru kona matwite onao ana ndukuci uko nao na itu ciana cikingira cithomithio nacio tucibundithirie muno na tubegi tunenge tugathie natu na monio gucenjia tairi eni na mechanical issues. Yes, mwana akamenya korora mai magari na uiru ona korora mita ya mai. Yes. Ona kurora kana sola utheri no igiri uri urabatarania so twi holiday uri andanyita child psychologist atwira no holiday ya githomo tutinathi twathi tu holiday ya kuhuruka and just off books oro muthenya 8 to 5 but tutina tiga guthoma koguo ri hau niho tugukinya Mr. Maina twire kuria tungigukora riu ni ngoragwo hari ya thibitari itago Provide Medical Center ngoragwo hari ya Roraka Police Station opposite kurigania na Roraka High School health thibitari itago Provide Medical Center koragwo hau uyuka hau ri nyukongora na ntugukiarĩrĩria ntugutereta horo wa ciana niguo na nigetha tuteithĩrĩrie horo wa ciana tondu rĩrĩ umega wa ciana ri turauga nĩ tugakona rũciũ rwega na rũciũ rwega rũrakiuma na ũrĩa tũkũgerera ũmũthĩ. Yes. Good. Na ithuĩ tũkuga atĩ nginya kũrera ciana na gũcihe maũndũ macio socio irabatara nginya ma finances that is still healthy na ũcio nĩguo tugaga ũgima mwega wa mwĩrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ to atĩ bacteria virus no even psychological environment taru hako tũrĩ studio ina gĩko tũtingĩrahota gũ perform so ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagĩrĩria hau ũrĩ ũtheru wa gwaku maũndũ ma gwaku home science ĩrĩa twathomaga by the days home science ya scrapirwo nĩkĩ it is something that we should have back koguo ũgĩe na mahinda mega na Ngai akuririkane na mwana ũcio mũmũroretu na Ngai agũteithie na kũrorere nĩ tondũ ndũngĩhota tũtingĩhota kũmarera tũreika. Bye bye.